mutongoria wa bururi wa America Donald Trump auma itũra-inĩ rĩa Nevada Las Vegas kuria acakaire na nyũmba cia andũ arĩa makuire itharĩkĩra-inĩ mũthenya wa Kiumia hĩndĩ ya ndumo ĩrĩa ĩrarĩ kĩharo-inĩ kĩa Mandalay Bay. Ihinda-inĩ o rĩu honge cia ũthuthuria nĩ ithiĩte na mbere gũthuthuria gĩko kĩu kĩrĩa gĩatabanĩirio nĩ Stephen Paddock. Well, it's a very sad thing. We're going to pay our respects and to see the police who have done really a fantastic job in a very short time. And yeah, they're learning a lot more, and that'll be announced at the appropriate time. It's a very, very sad day for me personally. Thank you. Nakuo bũrũri-inĩ wa Spain, aikari a gĩcigo kĩa Barcelona marutĩte mĩrũgamo ĩtiganĩte igũrũ rĩa mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ũcio Philip VI ya gũkũmithia atongoria a Catalonia, akiuga nĩo makoretwo makĩrehe njatũkano gatagatĩ-inĩ kao. Araia aya makoretwo makĩrũrũngana makĩenda gĩcigo kĩa Catalonia gũtuĩka bũrũri kĩũmbe. The unity of Spain should be safeguarded. I don't see a good future for Catalonia as an independent country. I think Catalonia should be part of Spain. They have a lot of independence already, a lot of authority already. So also it is very important that the two will stay part of Europe. I'm a European myself. I live in Brussels. I work in Brussels. I have a house in Barcelona. I'm a real European. And for me, Catalonia and Spain are both part of Europe. And losing one or maybe losing two if we go on like this would be a mistake. Nagĩtiriha muthekania ũrĩa ũĩkaine nĩ ũndũ wa mĩthako ya ngerekano cia mathekania Simon Brodkin ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩa mĩthako Lee Nelson nĩ ahĩngĩcire ndũmĩrĩri ya Prime Minister wa Ngeretha Theresa May hĩndĩ ĩrĩa amũnengerire marũa marĩa maheagwo andĩkwo magĩbutwo wĩra athomere kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkũmũthikĩrĩirie. Sounds if my voice isn't on track. Ngiribotera Kameme TV njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.